Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mũhinya kweli tondũ wa kĩrĩa enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũmenyithie atĩ andũ aku maherete na mehia maitũ mao makahera, nĩ gũkĩra ũkehereria mehia nĩ ũndũ wa othe maheraga na ningĩ arĩa na ũhoro mwega wake mũtheru matariĩ ta nĩ ũndũ ũcio nĩ kũmũthaitha tũhere na nĩ ũndũ wa roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka na hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe ihoya rĩa mwathani ithe witũ rĩ igũrũ, twarĩa tũrĩra mũno ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuhe mũndũ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũroire mũcingo Ngai hiũ gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo o na Mũriũ o na Roho Mũtheru katika mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũkuona ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria kuma ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa 1 na wa 2. Peji cia kuonana ihenya nĩ 1287. Rekei tũthome. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a Ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamwĩra atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke
meciria nacio meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Wona ũgoco Mwathani na wĩgo. Thank you.
twahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku nĩ tũkũhona mũthamaki wa Isiraeli. Twahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Ngai witũ nĩ ũgũtuongerera wega waku. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu nĩ gũtumia gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa Isiraeli, na makĩria ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo Ngai witũ rĩrĩa mathaci mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ũtungata wao, maririkane mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ njũĩ mananyitĩrĩra mĩciĩ yao Mwathani, ona rĩu Jehova kĩgongona kĩa matu nĩ mamĩnyitĩrĩire, na nĩguo mahete Ngai witũ wega ũcio, maheage hinya na ũkamahe ũhoti mũthamaki mwega. Jehova Ngai witũ magĩtungata kwao mĩciĩ, ona matũũra-inĩ mũthamaki mwega, ona kanitha waku mũtheru ũrĩa wegũrĩte thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo mwene. Jehova Ngai witũ makinyanagĩrie Ngai witũ mabataro mao mothe Ngai. Jehova mangĩrotuĩka tũmaguocagia Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ wega manakũruta mawĩra ma ngoro, ona tũkamona mũthamaki mwega, na tondũ Ngai witũ wene wĩra ndungata ciaku aya Jehova Ngai witũ nĩaramũkĩrĩre. Ngai witũ nĩ ithuĩ nĩmagũkenagia, na nĩkĩo Jehova Ngai witũ tũrakũrĩte mĩrimũ yothe igũrũ rĩa atumia aya mũthamaki mwega, nĩ tondũ mĩrimũ Jehova Ngai witũ ndĩngĩtũma magũtungate. Nĩyo nĩyo twainanga rũciinĩ rũrũ rwega mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ atumia aitũ mũthamaki mwega nĩmahingĩrĩkĩte mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya thĩna mũthamaki wa Isiraeli. Na Ngai mwega watutire Jesũ Kristo arĩ igongona oke ahunjie kiugo gĩaku, akĩhonagia mĩrimũ ya ngoma, akĩhonagia baba matuire mĩrimũ yothe. No nĩguo tuokire Saitani gũtiri gũtũrega angĩrotoma mũthamaki wa Isiraeli, twamũikia kuzimu kũrĩa kũrĩ mũno, nĩguo turia mũthamaki mwega mehande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nao makũhoya Ngai witũ ũkamaiguaga, Ngai witũ makĩhoera atumia ao ũkamaiguaga, makĩhoera ciana ciao ũkamaiguaga. Jesũ mwega manorore hinya maririkana Ngai witũ na macemania na rĩu Ngai witũ ciana citũ igwete mĩtaro, Ngai witũ tũkorore hinya, na tondũ thayũ wothe nĩwoheanaga mũthamaki wa Isiraeli, kwenda ũhe atumia aya hinya atĩ Ngai witũ maria kiugo kĩmwe mũthamaki mwega ũkamaigua mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũirĩtu wa gĩikaro gĩkĩ na mwanake moe moko-inĩ waku Jehova Ngai. Tũririkane Mwathani, ona matũũra maitũ mũthamaki mwega, kĩmaririkane mũthamaki mwega. Jehova Ngai witũ ngwatanĩro citũ cia matũũra tũcokerie Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩrĩa marigĩrĩrio mũthamaki mwega tũmathie ũthiũ waku Jehova, nĩguo tũkuonage o mũthenya. Jehova tũgĩciria ũhoro waku nĩtũrĩkanaga mũthamaki wa Isiraeli, ũitũhe tu o ũndũ ũmwe tu wa gũkwenda mũthamaki mwega na tũgwĩcirie, tũrute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ mũthamaki mwega na ũrĩa ũtwĩtĩire, tũrĩ kanitha waku mũtheru, na Ngai witũ kanitha waku wahoya na magatinderu, ona bũrũri witũ Ngai witũ nĩ ũkwĩhanda. Ona mahinda maya Ngai witũ tũroria twĩgĩtũgĩthiĩ gathiĩ atĩa, we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũhoro, na nĩwe gĩtagatĩ na nĩwe kĩrĩkĩro. We nĩwe watũũraga Jehova ndũire, na we nĩwe ũgakorwo wĩho, ũgakorwo wĩhandĩte ta bũrũri mũthamaki mwega wa Kenya, nĩ tondũ ũtũmire bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩna kĩgongona. Jesũ mwega nĩ ũhunjagia bũrũri witũ, Ngai mwega bũrũri witũ nĩ ũkwendete kuma itherero nginya ithũrĩro rĩa riũa. Mwathani nĩ ũĩ bũrũri witũ, nĩkĩo tũmũkĩra president guoko-inĩ gwaku Mũingĩ wa Kenyatta na deputy wake, ona tũkĩmenya kũna kwĩna njatũkano, na nĩtũĩ Jehova Ngai witũ nĩ ũgũcihonia. We nĩwe ũhotaga mũthamaki wa Isiraeli, we nĩwe mũrũthi wa Juda, gũtirĩ ũndũ ũrema mũthamaki mwega, ona ũthamaki wa thĩ nĩũroka kũniinwo, nĩguo thamani ya mũthamaki mwega ĩratwĩra. Ũthamaki waku wĩhĩkĩte kwĩhĩka, na Jehova maturĩ nĩtũgwetereire, itwakeneana maũndũ maitũ, twaneana honge ciothe cia thirikari, ona twaneana kanitha waku mũtheru hamwe na ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ thengio twaneana anabii, athĩnjĩri Ngai, twaneana baba wa maturĩ kanitha witũ Saint Mark Mũmbĩ. Ngai mwega mũthamaki mwega tũkĩneana thĩinĩ witũ Grace mwĩgerera mũheage hinya, ona mũheage ũũgĩ rĩrĩa riumaga gĩikaro gĩaku mũthamaki wa Isiraeli, agĩũka gũtũtungata mũthamaki mwega, mũheage wega waku Ngai. Nĩ wega baba wa maturĩ arĩa me rungu rwake, Captain Faith na Captain Sarah, othe me moko-inĩ maku hamwe na famĩlĩ ciao, kĩmatungataga ta ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku inene. Nĩ wega baba wa maturĩ tũkĩneana rĩrĩa rĩtũ wa Catherine au hamwe na famĩlĩ ciao, atumia kanitha baba wa maturĩ me moko-inĩ maku, congregation yothe Mwathani ĩ moko-inĩ maku. Rĩu nĩtũnyita moko tũrĩ ithuothe Mwathani, nĩguo Ngai witũ mũthamaki mwega witũ ũrĩa twĩhokeire, Jehova Ngai witũ tũtuĩke a gũkũrutĩra. Nĩ wega nĩtwagũgũtĩa tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega, gwĩtĩkĩre gũtwĩhoka
mwathani akume kanitha mwega rũciinĩ ũmũthĩ ona nĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Kristo tũe kahinda gaka nĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ witũ na twĩ hamwe no twende kũnyita mũgeni ũgĩkorwo athomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkorwo wĩ mũgeni na nĩũcerire kanitha wa St. Mark's ũmũthĩ mũthenya wa Martha ũgũkorwo nyĩra
Judea magathoma kwa Virginia Gige Tuesday kana Jumanne thaa kenda. Nao Bethlehem magathoma kwa Sarah Njoki Kabera mũthenya wa Jumanne thaa 10. Harĩ menyithia ingĩ harĩ na harambĩ twĩtĩirwo nĩ family ya George Gathata nĩ tondũ wa ndwari ya mwana wa Ruth wa hinya ũrĩa ũrathondekwo kanca ya thakame kinya ũrĩa thibitarĩ wa Kakan nĩ acangĩte Meroka thaa 8 kwa mũciĩ Gĩtuamba. Ruth kairĩtu kanini ga thukuru, in fact nĩ hĩndĩ karatwĩkĩra kwĩrigicita gwĩka KCPE nĩtwatuĩka kũnyitanĩra na family ĩyo. Harĩ na marũa me haha, irũa rĩmwe rĩrerwo rĩrĩa administrator wa estate ya mũtigairĩ JM Njoroge, the administrator estate of late JM Njoroge, na hena marũa mangĩ ma Humphrey Kanyeria Kĩbanga, na mangĩ twathomete haha marũa ma John Njoroge Mũgũre, karatathi gaka nĩ gaikaru, ona nĩ kamũri wetano, karonania nĩ gaikaru mũno, na tondũ gationete mwene na gũcoka post office. Harĩ na imenyithia ci haha cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ kũnyitanĩra, nĩ tondũ wa ikuũ citiganĩte, na no nyende kuuga imenyithia ici cia gũcokia ngatho kaingĩ tũtithomaga kanitha-inĩ, nĩ gũkorwo ngatho nĩ cikoragwo cicoketio mahinda kwa mahinda rĩrĩa matukũ marehwo rĩrĩa macakaya andũ nĩ macokeirio ngatho. Thutha-inĩ kũrĩkia na imenyithia igĩrĩ twĩnacio. Family ya Peter Koibita Karũmbĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Peter Koibita kana Mũngai wa Hay. Tũrerwo kwao nĩ kũrĩa macakaya gwake kũrĩa mũciĩ wa Ngunyũ, na mathiko magakorwo me mweri 12 mũgũnda-inĩ gwake Kĩriene, na tũkerwo Peter Koibita nĩ atigire bill nene ya thibitarĩ ya 500,000 tũtuĩke kũnyitanĩra na family ĩyo. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, mahoya ma gĩthomo kĩa macakaya, ciana cia Mwendũmĩire Sarah Wambũi wa Wili Mbũgua kana cũcũ wa Njume nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ kwao mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa Mwathi Mũnyaka nĩ tondũ wa gũcakaya gĩkuũ kĩa maitũ wao Sarah Wambũi wa Wili Mbũgua kana cũcũ wa Njume. Imenyithia cihana ũguo, mũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩa magathini. Ndarĩrĩ nĩ tũkũhe njĩra rĩu. Kanitha Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Wanjikũ wa Gĩtonga, nĩhonokete Jesũ nĩnjiganĩte. Wakwa nĩ kũmwĩra karibuni thĩinĩ wa service ĩno ya Mothers Union. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ nĩtwambĩrĩirie o Jumatatũ na nĩtũkoretwo tũkĩruta wĩra mũingĩ wa gũcerera arũaru, gũcerera akũrũ, ona gũkũ kĩgongona-inĩ gũka na gũtheria. Na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na tũrĩkia tũrarĩkia ũtungata wa mathaa nĩ tondũ ndũngĩgĩthira nĩ mũingĩ. Njuge ihoya ritũ nĩ rĩmwe, mwĩtĩkĩre gũtũtungata na indo cianyu, nĩ tondũ ũtungata wa Mwathani ũkoragwo wĩ mũritũ, nĩ tondũ mostly ona tũtikoragwo na project ici ikoragwo ci cia gũteithĩrĩria andũ acio mathĩnĩkĩte, kũmona na kũmacerera na kũmomĩrĩria na mahoya. Na ndũngĩgĩthiĩ kuona mũndũ oro ũguo, no nginya ũgĩthiĩ na kĩndũ. Koguo nĩ ihoya ritũ atĩ nĩ mũgũtũnyitĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere. Njokie ngatho nĩguo ũteithio ũrĩa mũtũteithĩtie naguo wiki ĩyo yothe, nĩ tondũ to wĩra tũrutĩte, nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ na indo cianyu iria mũtũhete na iria mũkoretwo mũgĩtũhe na mĩaka ĩyo ĩthirĩte
Mwanagia Boso, Ego Treasurer, Mariko Magwa, Florence Wageraka Roto, na Jesu Mwathani Muruti wa ngoro yako. Ũmũthĩ tũkĩna maũndũ maingĩ tũgwĩka gĩthiĩ mbeca amwe Mothers Union ĩ maũndũ maingĩ na atumia maũndũ macio matindaga mareki nĩmanyitagĩrĩrwo nĩ athuri na mbere ya athuri mokĩte komiti ya mathaa mũkĩrĩ haha na ndeherwo kĩondo mũĩ kĩondo kĩambagwo niene komiti ya mathaa nĩ mũrũgamĩrĩire mũkĩrĩ haha nĩgetha mũrehe rĩrĩa twaranĩire nĩgetha twambe kĩondo. Komiti kana ũkaguka Virginia wa Kinyanjui wa Wagate yatũmana na 5,000 Ciarĩte 2,000 Rithato wa Mũcai Mabaristo 2,000 Rithato Secretary Iri na Treasurer Rithato athuri mũkĩrĩ haha nĩgetha mũnyitĩrĩre atumia mwe atumia marĩa matingĩhota gwaka nyũmba ũguo athuri mũhiũhe nĩgetha mũtwakithie kĩondo gĩkĩ.
Pastor Lucy Kimani nĩgũtũmanĩte na ngiri, Ina Seke nĩgũtũmanĩte na ngiri, na Lulu Gĩthuku nĩgũtũmanĩte na 500. Harĩ andũ angĩ twetĩte special marĩ ageni a matha, we ũtũmirwo ndĩrona othe matinahota gũka, kĩũrũgame haha nĩgetha ũke na kĩrĩa ũtũmirwo nakĩo. No he ageni ndĩrona Rachel Chege, ihinda rĩanyu rĩrĩ rĩa gũtũrehere kĩrĩa mũtwetheire. Rĩu gũtũmĩtwo na we wĩ mũgeni tware raini haha. Cia ready wamũkĩra indo ici. Mũgeni witũ wa mbere auma Rachel Chege na nĩ atũhe 20,000. Na nĩaranjĩra arĩa andũ makũmũrehete makĩrehe indo icio makũmũmũgagia nacio. Ndamenya enda kũrũgama. Mũgeni witũ rũgama haha. Wasco, thank you mũno. Ũcio nĩwe mũthuri wake, thank you. Wasco, na twana twake, no wega kũrehe mami wanyu. Thank you. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩ Damaris Wanyoike. No tuwe uma mũgeni Mase nĩ mũkũmũririkana nĩ sister yake twamwĩtaga Wanjũmbi, no ihinda rĩrĩ ngwĩciria akoragwo gwĩtagwo Njambi, na tondũ nĩ ũmwe witũ nĩtũramwĩtĩte atuĩke mũgeni. Mũrĩ athani a Woso njĩtagwo Damaris Njeri wa Wanyoike na ndĩ mwana ũguo rũcinĩ rũrũ. Nĩ my sister wetĩtwo arakĩnjĩra ndĩmũrehere na gwathĩka gũtikĩrĩ igai nĩ andũ marathiĩ ithano. Thank you mũno. Nyina wa Kimani wa Kabathei nĩatũmanĩte na 1,000. Margaret Nyaritua Wanjoki no ũkage haha. Wĩ mũgeni wa mĩaka mĩingĩ. Tahũrei Wanjoki mũno. Nĩ atũhe 20. Twĩna mũgeni ũngĩ ũroka haha etagwo Margaret Nyaritua. Wena mũgeni ũyũ wa Judea, sister wa nyina wa Nyako wa Gakonyo. Mwathani Agoco, nĩndĩrarũgamia mũirĩtu wa my sister agĩa na thĩna mwana arwara ũtukũ no nĩakĩnjikĩirie mbeca. Nĩatũhe 4,000. Tuma na mũgeni ũyũ wĩtagwo Priscilla Mũigai nake nĩagũtũhete 8,000. Mũgeni ũngĩ wĩtagwo Hana Gathau nake ndanahota gũka no nĩatũmire Wasami kĩnengere charity. Mwathani arogocwo wa John etagwo wa John Hana Gathau mũĩ arĩa marĩ a Nazareth na atumia othe nĩarakĩrutwo mũno na akoma nginya thibitarĩ no nĩnjire nĩkũruta wĩra wa Mwathani na thaa ici ndaraigua wega nĩegũtũmanĩte na 20.
ngatho citũ. Twĩna mũgeni ũngĩ akuma kũrĩa Jerusalem, etagwo Joyce Wasaga. Nake nĩ atũhe ngiri ikũmi iria mwana ũngĩ wĩtagwo Beatrice Ng'ethe, nake nĩ agũtũhete gĩthũngũ ngiri ikũmi. Esther Njũgũna Esther Njũgũna ũcio tũtithomaga nake nĩ mũgeni kuonania akinyĩte gũkorwo akĩrĩ o njĩra. No ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwatũnyitĩrĩra, nĩ tuona wendo mũnene kuma kũrĩ inyuothe. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you.
gĩkĩ kĩhana atĩa, nĩ tondũ ũhonokio wĩ cama na ũtũũro wa Mũkristiano kana ndĩmwĩra atĩ wĩ cama na Ngai nĩoĩ kũhonokia, agakũria kaiga na akahũnia kana agakinyanĩria. Ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini na ndirĩ nderira na ndikerira nĩ tondũ nĩ nyonete matunda ma ũhonokio na gũikara thĩinĩ wa Mwathani agocwo. Nĩ nderirwo nĩ mũtungatĩri na anake aitũ na nĩ ngũmera marũgame magĩthiĩ kanitha. Nĩ ndĩmendete tondũ nĩ tũsapotanaga, nĩ tũnyitanagĩrĩra wĩra-inĩ wa Mwathani na mawĩra maitũ. Mũtungatĩri tafadhali tũgĩthiĩ. Mwathani agocwo. Ndagwo Peter Wachaga wa Ndĩrũ na Mwathani mũhonokia ngoro yakwa, nake wĩtagwo Monica wa Rũgũrũ nĩ mũtumia wakwa. Tũkire na ũndũ wa Ndĩrũ na mũragita Ndĩrũ mũrĩrũ hĩ niwe mũthoni wakwa akuma kũrĩa Kangarĩ tagwo Kamau mũrĩrũ hĩ. Aingĩ mũno tũkĩraire nyina wa Kithi nĩgetha Ngai amũhũthĩre hĩndĩ ya Mother's Day. God bless you. Muoroto wa Mother's Day mwaka ũyũ ũrauma aroma 12 na mweri wa kerĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũcemanĩtie na atumia a gĩkundi kĩa Mother's Union kiumia gĩkĩ gĩothe magĩka ciĩko cia tha na cia ũtana na kũhoyanĩra na gwĩka maũndũ marĩa makoretwo me programu-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na Mother's Union. Ngai amũrathime o ta ũrĩa muoroto wa Mother's Union ugaga atĩ nĩ ndĩhotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnjĩkagĩra hinya kana ũheaga hinya, nĩwe Jesũ Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũgũtũrema kana ũkũmũrema, nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ arĩ na hinya, agatũhotithia gwĩka mothe, ona mamwe makĩonekaga me maritũ na ta mena nditi mothe. Nĩ twĩrĩirwo na tũkapromiswo nĩ Ngai witũ atĩ nĩ tũrĩhotaga kũmeka. Mwathani agocwo. Muoroto ndauga ũrauma aroma 12 na nĩ ngũthoma nĩ ũndũ wa hihi arĩa mategũkinyĩte 12 kamũhari ga kerĩ. Akauga atĩrĩrĩ, na mũtikenehene na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu, gũthondekwo meciria macio merũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo nĩ marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kwaga kũhananio, Gĩthũngũ kiugaga to conform, na kũgarũrũka gũgatuĩka nĩ transformed. Kũgarũrũka kana kwaga kũhananio nĩ ũgatiga maũndũ marĩa ũrekaga ũkahanana na marĩa mũgwathi kana mũkwĩri arenda mekwo. Tũrĩ ta Kristiano tũtanahonoka kana tũtanamenyana na Ngai, he kiugo kĩhũthagĩrwo mũndũ mwĩhia, no twamenyana na Ngai tũgatiga gwĩtwo andũ ehia, tũkagĩa na taito njerũ, tũgetwo ahonoki, mũndũ wa Ngai, mwana wa Ngai. Kabere-inĩ kau twarĩ na taito ĩngĩ mwĩhia, onamo makauga Kandei kana andũ matarĩ a Ngai.
kĩrĩkanĩro kĩrauga mũgarũrũke. No mwagarũrũka-rĩ, ũgarũrũka nĩ wagarũrũka ũgeka maũndũ marĩa ũtarekaga hau kabere. He karwĩmbo kainagwo tene nĩ andũ a tene atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Wainga, Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega akĩhumba nguoya ũhonokio, kwa Wainga ndigacoka ona rĩngĩ ndigacoka. Nĩ tondũ maũndũ marĩa ma kwa Wainga marĩ magigi marĩ gigi nĩ maũndũ ma nduma, maũndũ matakenagia Ngai. Nĩkĩo muoroto witũ tũrerwo tũtige kũhanana na maũndũ na andũ a gũkũ thĩ, tũgarũrũke twĩke maũndũ marĩa ma gwĩtĩkĩrĩka na mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka na makinyanĩru kũna Mwathani agocwo. Ũtũũro wa gũikara tũtagarũrũkĩte kana tũtagarũrĩtwo nĩ Ngai nĩ ũtũũro wa thĩna, nĩ ũtũũro ũtarĩ thayũ, nĩ ũtũũro wĩ thoni. Nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria nĩ tũĩ ũhoro wa Nicodemus. Nicodemus kĩrĩkanĩro kiugaga arĩ mũndũ mũtongu na warĩ na igweta, no athire kwĩ Jesũ ũtukũ. Athire kwĩ Jesũ ũtukũ nĩkĩ? Tondũ hihi nĩ aiguaga thoni, tondũ hihi nĩ athĩnĩkĩte, ona hihi ndonaga toro, akĩĩrirĩria korwo no ngĩe na ũtũũro ũngĩ, no ngarũrwo, ngĩe na thayũ, ngĩe na gĩkeno, ngĩe na gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka. Agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ. Jesũ akĩmwĩra no ũciarirwo rĩngĩ, no ũgarũrũkire. Ũtũũro ũcio wa gũkorwo tũtagarũrĩtwo, tũkĩhanana na maũndũ ma thĩ, ndũrĩ gĩkeno na ndũrĩ thayũ. Ngĩharĩria kĩhunjio gĩkĩ Ngai arandirikanagia ũhoro wa kĩgunyũ na kĩhuruta. Kĩgunyũ na kĩhuruta nĩ anyina ũmwe, nĩ amwe, tondũ kĩhuruta nĩkĩo kiumaga he kĩgunyũ, kĩgunyũ gĩtuĩkaga kĩhuruta. No icio nĩ indo igĩrĩ itahanaine mĩkĩre-inĩ, mĩhandĩre na ona mĩrĩre. Kĩgunyũ ũngĩkĩrora ũguo arĩ ona rĩthĩ tũgĩthithi na ndũngĩenda gĩgũtambe. Kĩgunyũ nĩ gĩthũkagia indo mũno mũno. Tũkoretwo nchini Kenya tũkĩaria ũhoro wa igunyũ igoka ikarĩa mbembe igathũkia na igathũkia ĩka nyingĩ cia mĩgũnda itũ. Kĩgunyũ ndũngĩenda gũkĩhutia, no kĩgunyũ kĩu nĩkĩo kiumaga kĩhuruta. Kĩhuruta gĩthaka mũno. Kĩhuruta wakĩona ũiguaga ona no wende gũkĩnyita kĩhuruta ndigwĩciria no kĩrũme mũndũ, no kĩgunyũ no gĩkũrũme. Kĩgunyũ gĩikaraga tĩri-inĩ mahuti-inĩ ona kĩngĩgĩkwo nĩ kanua gĩkagĩraga kĩhithĩte. Gĩikaraga kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwega, no kĩhuruta na gatumbĩrĩire mahũa-inĩ gĩkwaragĩka gĩkarirũka. Tondũ kĩgunyũ kĩgarũrĩtwo gĩgatuĩka kĩhuruta. Kĩhuruta ona kĩngĩenda gũtuĩka kĩgunyũ atĩ kĩambĩrĩria rĩu gũtamba ta ũrĩa gĩtambaga gĩtingĩhota. Nakĩo kĩgunyũ gĩtingĩhota kũmbũka ta kĩhuruta. Tũkĩrĩ ta Akristiano-rĩ, ndĩrenda tũgĩe na ngerekano ya kĩgunyũ na kĩhuruta. Atĩ kĩhuruta gĩcenjagia kuma kũrĩ kĩgunyũ, nakĩo kĩgunyũ gĩgacenjia gĩgatuĩka kĩhuruta. Ona ũrĩa kĩgunyũ kĩrĩaga tiguo kĩhuruta kĩrĩaga. Kĩhuruta gĩtingĩrĩa indo iria kĩgunyũ kĩrĩaga. Na korwo no kĩrĩaga na ũndũ very different. Kĩhuruta kĩrĩaga indo iria refined, kana indo njunge, indo theru. No kĩgunyũ ũgĩkora thumu-inĩ, gĩko-inĩ, maũndũ ta macio maingĩ na kĩ. Tũrĩ Akristiano tũraririkanio nĩ Paulo
ingĩndikanĩka kũgani ũhoro mamenya nano mĩkĩre yao ya maũndũ ndĩngĩaringanire na mootani ma Jesu Kristo ũrĩa Paulo angĩendire kana ũrĩa Ngai angĩendire. Nĩkĩo meraga mũtige kũhanana mũgarũrũke nĩguo mũrutagĩre Ngai magongona marĩ muoyo, magongona metĩkĩrĩku. No nginya mangĩagarũrire mĩkĩre yao na maũndũ mao ma ũndũire wa Roma maikare ta Akristiano mendete Ngai na mahonoketio nĩ Ngai. Nĩkĩo merire mũgarũrũke. Kũgarũrũka ti mũthenya ũmwe, gũcenjia ti mũthenya ũmwe, nĩ ũhoro wa o mũthenya. Tũkagarũrũka ũmũthĩ, rũciũ tũgacokera maũndũ mau ma gĩtene. Kĩhuruta gĩtigarũrũkaga o mũthenya ũmwe, gĩikaraga gĩkĩhuruta. Mũndũ wa Ngai na mwarĩ na mũrũ wa Ithe witũ, Ngai arotũteithia na nĩkĩ gĩgũtũteithia kũgarũrũka. Nĩ nda cia Ngai na hinya wa Ngai. Twetĩkĩra kũhonokio, twetĩkĩra Mwathani arĩ mũtũrũĩrĩri, arĩ mũtongoria, arĩ mũtwathi wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũciaraga maciaro, nĩ tũrĩkaga maũndũ ma kuonania na kũhanana na Jesu Kristo. Tũgaciara maciaro maringaine na wĩtĩkio witũ, ciĩko citũ, mawĩgwi maitũ ma control kana kwaneana mĩtũrĩre itũ harĩ Ngai. Nĩ arĩtũhotithagia na agatwendithia gwĩka maũndũ ma kũmũgocithia. Wagarũrũka, ũgarũrũkaga ũgeka ta ũrĩa mawatho ma gĩkundi kĩu kana ma mũgwati marauga. No wahanana, kĩrĩkanĩro kiugaga tũrĩ thĩ no tũtirĩ thĩ ĩno. Wiha tũrĩ thĩ ĩno tondũ nĩguo Ngai agĩtũigĩte ihinda ta rĩrĩ, no tũtirĩ thĩ ĩno. Tũtigwĩka maũndũ ta ũrĩa thĩ ĩreka, tũtikwaria ta ũrĩa thĩ ĩraria. Ĩkĩaria kũhotwo, ithuĩ tũkaria ũhotani nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ ahotwo na ndakahotwo. Maũndũ marĩa marekwo nĩ thĩ maingĩ matuĩkire acceptable kana tũkametĩkĩra. Rĩu ona gũkaga kũmenyeka mũkristiano no, mwendi Ngai no, mwana wa Ngai no, na mũndũ ũtendete Ngai no, nĩ tondũ nĩ twahandire na twatukanio. Tene mahinda mararĩho, mũhonoki nĩ arĩ na rũri ona mĩkĩre ya maũndũ, mĩhumbĩre, mĩarĩrie. There was a difference. Amwe witũ aya akũragwo nĩ njũĩ nĩ moĩ na nĩ manaruta ũira atĩ maũndũ nĩ magarũrũkire, no tũtikũgarũrwo nĩ maũndũ nĩ tondũ Ngai witũ ndaragarũrũka na ndaracenjia, nena hinya na tha ciake nĩ citũiganĩte. Kĩrĩkanĩro kiugaga tha ciake ciarũgaga o mũthenya o mũthenya, agakũhe tha ciake igagũkinyĩra, ũtugi wake na hinya wake agakũhotithia gwĩka maũndũ mau mega mahanaine na wendo na uge wa Jesu Kristo ona kũrĩ hatĩka nyingĩ. Ngoma nĩ mwara mũno, ahũthagĩra njĩra ithatũ nĩguo twage kũhanana na gwĩka ta wendo wa Jesu Kristo. Ahũthagĩra meciria maitũ gũtũririkania ũhoro wa mũndũ ũrĩa wa tene, the old nature. Nĩ wahonokire ũkĩruta ũira, no nĩ akiraga agakũririkania taririkana ũrĩa ũrekire. Ngai arotũteithia kũmenya kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, arĩa me thĩinĩ wa Jesu Kristo aroma 8:1 atĩ gũtirĩ gũtuĩrwo ciira. Ũkaririkania ona kũririkania ũhoro wa maũndũ ma tene kana ũrekire kana ũrekire, mwĩre kũreherwo mehia thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩkĩokire nĩguo nduĩke ũthingu wa Ngai. Ndarĩ kwĩhia nduĩke ũthingu wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngoma okaga agakũririkania wĩ wanaga na nĩ ũrekire ona na nĩ ũrerigona nĩ ũrarĩkia gwĩkona. Mwĩre kwĩ hinya wa mũtharaba na kwĩ tha cia Ngai na thĩinĩ wa
mahũrwo cira mwathani Agocũ ngomahũthagĩra gũtũririkania ũhoro wa mũndũ wa tene karĩma kana marĩa ũreka no tũrĩhotanaga o ta ũrĩa Jesũ ahotanire na kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai akamwĩra nĩ kwandĩkĩtwo ririkania ngoma ũrĩ wa matha nĩ kwandĩkĩtwo niĩ ndĩ makĩria wa mũhotani na nĩ ndĩhotaga gwĩka mothe ũrĩa ũrĩa ũheaga hinya agakũririkania wĩ wa matha mũthuguo nĩ mũmbani nĩ mũrĩu nĩ mwana wakwa hana mwĩre kũrĩ matigari thĩinĩ wa Ngai na nĩ ndĩhotaga gũtungata mũthuri ũcio nĩ mũrĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũheaga hinya mwana ũcio nĩ ngũmwenda ona ngĩmwĩra mũtaro nĩ ndĩmwendaga tondũ nĩ ngerenwa na nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai ũkahota gwĩka maũndũ macio mothe ona mangĩ ũkĩiguaga ngoro yaku ĩna ũritũ na nĩ hinyĩrĩrĩkĩire no tondũ harĩ ũrĩa ũkũmagĩrĩrio kũheaga hinya nĩ ũrĩmekaga mwathani Agocũ na ũgatiga gũthikĩrĩria kũhererwo nĩ ngoma tondũ nĩ egũka na njĩra nyingĩ akwĩre tarora kaigua tona thikĩrĩria riboti ya Jesũ Kristo ya mũtheru atĩ makĩria ya mũhotani mwathani Agocũ na gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũkũgiria ũthiĩ matu-inĩ ũtungate Ngai nĩ tondũ kwĩna muoyo na kũrĩa ũrorete mwathani Agocũ maũndũ nĩ megũka maritũhe na mangĩ ũkaigua biũ ngoma arenda gũkũhumba thoni no rega nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ nja ya ithe wayo mwathani Agocũ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngoma ahũthagĩra Shetani nĩ mwara mũno ageraga maitho-inĩ maitũ matũ-inĩ na kanua gaitũ nĩguo tũremwo nĩ kũgarũrũka na twage gũikara mũtũrĩre ya ũgarũrũku agakuonithia maitho na matũ na kanua nĩ njĩra ĩrĩa Shetani ageragĩra nĩguo tũtũre ũtũũro wa kũhoteka wa kwaga kuonania the life that ũrĩa Ngai angĩenda tũikare Ngai agakuonia maũndũ maingĩra thĩinĩ wa meciria maku makĩria andũ aitũ anini ona ithuĩ rĩngĩ maũndũ marĩa ũrona ti maũndũ ma kuuna ngoro yaku maũndũ marĩa ũraigua wathikĩrĩria ũrĩa kũhana ũrĩa andũ makuire ũrĩa andũ maũndũ mahanire mbeca ciaga onawe ũgakinya gwĩciria onawe ũrĩ gĩkabũ-inĩ kĩu ũkaga gũthugunda kana kũhĩmbĩria maũndũ marĩa mangĩ gwaka ngoro-inĩ na from the abundance of the heart the mouth speaketh. Ukihinya ishungwa rĩtingĩruta juice ta ya yembe. Ũngĩhihinya ibabaĩ rĩkũruta ũbabaĩ. Ũngĩhihinya inanathi rĩkũruta juice ya inanathi.
atũrigicĩirie rĩ nĩkĩ tũrutaga mũthithũ ũrĩa wĩ ngoro itũ wĩ ngoro citũ nĩguo umaga akorwo ũinaga na mũthithũ nĩ ũhotani kiugo kĩa Ngai gĩgakũũmĩrĩria ona maũndũ ma gũkogora ma kũhihinya gũtirĩ hĩndĩ ũrĩaria maũndũ ma ũrathoni nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkuuma ona ũngĩigwo gatagatĩ-inĩ ka njohi na ũmaraya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkuuma so reke tũgitĩre ngoro citũ na maroho maitũ na ũndũ wa gwĩkĩra indo njega in our hearts kana ngoro-inĩ citũ maũndũ marĩa megũtũma tũtherũke maũndũ marĩa mega kana tume maũndũ marĩa mega kĩndũ gĩa gatatũ ũguo mahũthagĩra nĩ kanua gaitũ kana rũrĩmĩ kĩrĩkanĩro kiugaga thimo 18 kamũhari ka 21 kaugaga atĩrĩrĩ atĩ no kũparaphrase atĩ rũrĩmĩ rwĩ hinya wa muoyo kana gĩkuũ kana gwathĩrĩra gĩkuũ kana muoyo na arĩa marwĩkĩrĩire nĩ marĩaga maciaro maguo nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana na kũrĩa tũrĩ na ũrĩa kũhana rĩu wonaga tũinaga rwĩmbo rwa thĩna rwĩmbo rwa kũhotwo ciana citũ nĩ cianyuire ndawa ciana citũ nĩ ciekire ona andũ aitũ nĩ matuĩkire irresponsible atumia aitũ nĩ mekire ona tũkaina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ mũndũ wa thĩ na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa waruta ũira ũkĩgwatĩra what you confess you possess niĩ ndiendaga kũina rwĩmbo rwa kũhotwo na nĩ njĩtĩkĩtie warutĩra koma ũira wa ũhotani ndakũrahoyaga mũthuri wako kana ciana ciakwa ikahonoka na itikahonoka gũtirĩ ihoya rĩũragĩra wĩtĩkĩtie ũguo atĩ Ngai arĩ igũrũ nĩ araigua na matũ make matirĩ njinga na nĩ akũigua na no akahingia mũthenya wa mĩthenya wagĩtĩrwo nĩ maũndũ hinya ũkĩraga ngoma ĩkaga maũndũ mothe mega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũheaga hinya so kanua gaku gakaruta ũira positive ũgatiga kũreka ngoma atĩ control kana oe usukani nĩmũrute magongona marĩ muoyo na metĩkĩrĩku mbere ya Ngai no nginya wĩheane wĩtĩkĩre Ngai atĩ control kana oe meciria maku mĩkĩre yaku emotions your thoughts maũrĩa wĩkaga atĩ control nĩguo magongona marĩa ũkũruta magĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai kĩrĩkanĩro kĩratũririkania atĩ mũndũ ũcio wa tene tũgatiga kũ-conform kana kũhanana nake na maũndũ macio ma mũndũ ũcio wa tene no tũmone Agalatia 5 ũrutia kamũhari ga 19 ũikũrũkĩte ikũmathoma no mwana maigua nĩ ũndũ wa time maũndũ ma ũrathoni ũiru ngũĩ marakara kwĩenda ũrogi yuko ngarari ono rĩu na maruga marĩa matikenagia Ngai mau mothe agathiĩ na mbere hakauga atĩrĩrĩ tacio arĩa mekaga ũguo matikagaya ũthamaki wa igũrũ matikagaya ũthamaki wa Ngai Ngai agũtũteithia twĩrirĩrie kũgarũrũka twĩrirĩrie na twende kũgarũrũka o mũthenya nĩguo tũkagaya ũthamaki wa igũrũ ndigwĩciria mũndũ haha okire o anyihie mũthenya ũkire nĩ tondũ kuma na matanya na kuma na gĩtũmi gĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega tondũ ithuothe tũrĩ endi muoyo na erirĩria muoyo atĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ ta macio ndakagaya muoyo Efeso
inyaka mũhari-gaitha tukauga maũndũ ta macio ona matikaiguĩke gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩu-rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ na ũhũthũ witũ-rĩ, no wĩkore no ũma nĩ atĩ hena ũrĩa ũkũheaga hinya na airũirwo nĩ tha na ũtumi nĩarĩkũhotithagia kuga ca kana kũregana na maũndũ macio makagiria tũgae muoyo wa tene na tene na Mwathani atũteithie. Tito 2:11 kauga atĩ nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩũkũranĩirio na kũrĩ ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kũregana na merirĩria ma mwĩrĩ na maũndũ marĩa moru nĩ ũndũ nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. Gĩthũngũ gĩkauga nĩ ũndũ wa because of the grace of God has been revealed to all men and salvation, we are able to say no to all forms of ungodliness in this present age. Atĩ ihinda ta rĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ marathiĩ na mbere matakũgocithia Ngai ona ũgakora nĩ ũratuĩka kota, but nĩ tondũ ũtugi wa Ngai na ũhonokio wĩnaguo nĩ ũrĩhotaga kuga ca kwĩ maũndũ mau matakũgocithia Ngai. Mũndũ atuĩka kĩũmbe kĩerũ, njugire agarũrũkaga ageka ona kũrĩa irio itararĩa nĩ irio ũrarĩaga tene, ũrĩa aragia mĩario ĩrĩa ũtararagia tene, ũrĩthiaga ndũrĩthiaga kũrĩa wathiaga, ũrĩthiaga ngwatanĩro, ũrĩthiaga kũrĩa maruga marĩa metĩkanĩrĩirie. Rĩu kwagĩire maruga maingĩ kwaja atumia na athuri tũkĩmahe marĩtwa maingĩ, rĩu wĩkoraga mũkristiano ona tarĩ mũkristiano tũraina nyĩmbo cia maruga marĩa makananĩtio tũtekũmenya. Nĩguo tũgarũrũke na tũtũũre tũrĩ agarũrĩri no nginya tũmenye kiugo kĩa Ngai, the word of God, nĩguo tũkahota kwĩra Shaitani no. Kiugo kiugaga nĩ nganĩtio maruga macio, nyĩmbo cia maruga macio, ũkĩbirindwo no ũrabirindwo, ũkĩnyua ngakĩ no ũranyua, nĩ tondũ ndũramenya. Menya kiugo kĩa Ngai ũkĩhitha thĩinĩ wa ngoro yaku. Daudi oigire atĩrĩrĩ Thaburi 119, mũndũ mũnini akĩiga mũtũũrĩre wake wĩ mũtheru atĩa, agathiĩrĩra kuuga atĩrĩrĩ na ũhoro wa kũhitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku nĩguo ndũkehie. Ngai agũtũteithia, tũtihota kũhotana na tũtirahota gũtũũra tũrĩ agarũrũku akorwo tũtigũthoma kiugo kĩa Ngai nĩguo tũmenye mawatho. Tugire kũgarũrũka nĩ wĩke ta ũrĩa Mwathani arenda, tũgarũrũke na tũikare tũrĩ agarũrũku. No nginya tũmenye kiugo kĩa Ngai gĩgatũtongoria, tũkahota kwĩra Shaitani wĩ mũhote. The person ũrĩa ũhoire intercessory prayer nĩ ahoire na ngoro yake akaririkana maũndũ maingĩ atĩ most of our mothers amaitũ aitũ nĩ marwarĩte makahinyĩrĩrio mĩrimũ ya mahĩndĩ, all this. Na Ngai nĩ egũtũiguĩra tha na tũtikareke kũhinyĩrĩrio nĩ ngoma na twĩtĩkĩre kũina rwĩmbo rũu. Nĩ kuuga nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa Jesũ Kristo ahũrirwo tũrĩ ahorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mothers aitũ matikũrwara nĩ tondũ Jesũ augire mau mothe nĩ mathira mũtharaba-inĩ, akĩhũrwo mĩkũnda nĩguo tũhonage. Kĩrĩkanĩro kiugaga mĩrimũ yothe na ndwari, to mĩrimũ kinya ndwari, thabuni wa ndũthiri atĩ nĩ arĩtũhonagia agĩtuohagĩra mawĩhia maitũ. So ona acio mothers marahana ta mekũhinyĩrĩrio, mũndũ nĩ aremerwo nĩ kuma gwake nĩ mĩrimũ na ndwari. Reke Ngai atũteithie kũmenya kiugo gĩake na tũkarũgama nakĩo atĩ mĩrimũ itũ yothe na ndwari citũ na mehia maitũ mothe nĩ atuoheire. Na nĩ ndĩhotaga gũgĩkanitha na gwĩka marĩa marekwo nĩ mothers nĩ ũndũ we ũrĩa ũheaga hinya Mwathani agocwo. Tũkũhota kũhotana, tũkũhota gũikara tũrĩ agarũre na tũrĩ agarũrũku na ũndũ wa kiugo gĩake na mahoya. Kũmenya kiugo kĩa Ngai, kũhoya no kuo kũngĩtũma arĩ na riitho ritũ tũgaĩrwo wendo wa Mwathani na
ndire makiria wa muhotani ndire wa kuhotwo ndire wa kurwara ndire wa kuiguirwo tha nĩ tondũ ũrĩa ũnjiguĩrĩire tha arutire igongona rĩmwe rĩa kũigana tugire atĩrĩrĩ ithomo rĩu rĩngĩ rĩtinathomwo no rĩkumaga Thaburi 125 Thaburi 125 kamũhari kemwe na ka mbere kamũhari 1 na ka kerĩ atĩ arĩa metĩkĩtie Ngai kethome arĩa metĩkĩtie Ngai mahana ta kĩrĩma gĩa Zayuni Thaburi 125 mũhari wa ĩmwe na wa mbere page 744 magana mũgwanja ma mĩrongo ĩna na inya arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka no gĩtũũraga gĩa gũtũũra no gũtũũra gĩa gũtũũra o nginya tene na tene kamũhari ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ o ta ũguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu rĩ noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwatarĩ nginya tene na tene mwathani agocwo twehoka Jehova mothers na fathers tũrerĩrwo ũhotani ũgitĩri tũhane ta kĩrĩma gĩtingĩenyenyeka kĩrĩma gĩtingĩtuĩkanĩka ũngĩenda gũthiĩ kĩrĩma no ũgĩthiũrũrũke tũrerĩrwo ũhotani twetĩkĩra kũgarũrũka o mũthenya na kwaga kũhanana na andũ athĩ tũkerwo tũkũhana ta kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka ndwari cioka ũkaga kwenyenyio maũndũ moka waigua maũndũ marakũrehera ruo ngoro ũkamenya he ũrĩa wagũkuĩire ruo rũu ũkera Ngai ndũkũhotwo no kĩra caitani coka thutha niĩ wĩra Jesũ nĩarutire mũtharaba-inĩ na akiuga nĩwathira ndirĩ wa kũhotwo mwathani agocwo wona ũrĩa kũhana waigua marĩa maroka ndwari wĩ makĩria mũhotani ũkũhana ta kĩrĩma gĩa Zayuni gĩtangĩenyenyeka kĩrĩma no gĩikĩria kahiga gatirĩ ũndũ kangĩka kĩrĩma tondũ kĩna hinya nĩ strong nĩ stable kĩna mĩthingi onawe twetĩkĩra kũgarũrwo na twahĩmbĩria ũhoro wa ũhonokio wa mwathani witũ Jesũ Kristo tũkũhana ta kĩrĩma gĩa Zayuni ti ndwari ti mĩrimũ ti thĩna ti korona ũgũtũma twenyenyio nĩ maũndũ mau maratũthiũrũrũkĩria kĩrĩma gĩkoragwo kĩna hinya o ta ũrĩa Jerusalemu yarigicĩirio nĩ irĩma nĩguo Ngai aratwĩrĩra gũtũrigicĩria na Ngai aratũteithia na tweka maũndũ macio tũrĩciarwo na rũciaro maringaine na kwĩrira maciaro maũndũ no ũthiĩ ũthome Agalatia 5:22 Galatians 5:22 atĩ maũndũ macio mega nĩ marĩkũ wendani nĩ gĩkeno nĩ thayũ ũkirĩrĩria kũiguanĩra tha wega ũtugi na kwĩrigĩrĩria maũndũ merirĩria ma mwĩrĩ mau mothe wona wetĩkĩra kũgarũrwo na wĩtĩkĩre gũtũũra wĩ mũgarũre ũrĩikaraga ũhana ũguo ũkagĩa na wendo ona rĩo waigua kũu itũũra-inĩ nĩ mararia ũhoro ũtaragũkenia tũmaũndũ tũu tuothe tũkaga gũkũinainia o ta ũrĩa kĩrĩma gĩkainainagio nĩ karũhuho kanini ũkaga tondũ nĩ ũĩ ũrĩa ũkũheaga hinya ũrĩa ekaga na ũrĩa kũhotithagia Ngai arotũteithia o mũndũ rita rĩake gwĩtĩkĩra kwaga kũhanana na andũ a thĩ andũ a maũndũ ma ndũire tũtigane namo mĩkĩre itũ mĩhumbĩre itũ mĩarie itũ mĩugĩre itũ mawĩigwi maitũ emotions twĩtĩkĩre kũgarũrwo na Ngai na tũtũũre thĩinĩ wake na nĩtũkũgĩa na thayũ tũkũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ ũtũũro mũndũ arĩ thĩinĩ wa mwathani wĩ gĩkeno wĩ cama na more importantly kana ũrĩa mũnene
kũharĩrĩrio Ngai arotũteithia atũhotithie na twendithie gwĩka maũndũ marĩa mangĩmũkenia, maũndũ marĩa mangĩrehe thayũ na waraganu mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rekei tũhoe. Kristo nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ gĩkĩro gĩkĩ, na ithuĩ nĩ kiugo gĩaku kĩ muoyo. Twahoya ũrotĩkĩra kĩgĩe mĩri na gĩciare maciaro maringaine na kwĩrira thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũrathima Mwathani mabataro na merirĩria ma ngoro citũ nĩ Mwathani, twagũthaitha ũtũhingĩrie kũrĩa tũngĩkorwo tũremetwo tũgatĩra tũkaga gwĩka ta wendo waku Ngai. Ũrotũteithia nĩ tondũ wĩ Ngai wetha nyingĩ, Ngai mũhoti, Ngai mũtwendi, Ngai ũirwo nĩ tha na ũtugi, ũtũkinyĩrie tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩguo tũhotage gwĩka maũndũ marĩa magũkenagia, nĩguo tũkagaya muoyo na tũikare na thayũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũgĩgũkenagia na tũkĩgũgocaga na tũgĩtĩithagia rĩĩtwa rĩaku. Ũrotũteithia na ũtũhotithie, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Ngai wangu na mũrathime. Thank you.
Sasa imeingia yako ya ndani
Mũgathi mbere ya kwĩhoyo arĩa nyina waku. Mũrie rĩtwa. Nakorwo nĩgarĩtie na nĩũguo mũndũ wothe nĩwe assignment. Rĩu ũkĩmenye nĩ twagũkombera thirĩ wa gũthiĩ kũhoyanĩra. Hoera mũndũ ũcio no mwĩtage na rĩtwa rĩake na akĩakũhoera. Ndĩmũririkanagia rĩrĩa tũrahoyanĩra nĩ tũtiranagĩra tondũ akorwo nĩ ngũire ndarĩ mwana gwĩka atĩa nĩ kwĩhoera, na rĩrĩa wathirĩrĩra onania gũkakanjĩka wega. Thank you mũhunjia na bamĩrĩ yaku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. See you on Sunday. Nyasaye cia mũthenya wa ũmũthĩ igĩkũmũtongoragia njĩtagwo Grace Nyanjũ wa Kamau na andũ aingĩ manjũĩ wa Kristo, na nĩngenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia